Akiaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩraharĩirio nĩ arũgamĩrĩri anene a ithĩi cia kahua, Gavana wa Embu Martin Wambora nĩ atarĩirie itanya rĩa kũrũkia gĩthĩi gĩa kahua nĩkĩo Kavutire Coffee Milling Factory. Muoroto mũnene arĩ kũhotithia arĩmi a kahua kwendia kahua kao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ. We shall all sell our coffee at the factory in Kavutire, Embu County. And the buyers will be buying our coffee from there. No more taking our coffee to the coffee exchange in Nairobi, because we shall be getting better prices when the buyers from all over the world will be coming to Embu County to buy our coffee. Gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩirio kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 130 gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria kaunti ya Embu gwĩthema na tũrĩa nĩmi tũrĩa tũingĩrĩire thũgũri ĩno. We have to start now because people are already harvesting coffee. It's being taken to the factories, coffee factories. So immediately it has dried, it will be brought to the coffee factory. And we have confirmed that we are going to have tight security, armed security to protect our wealth ya kahawa. Oho nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri gũteithĩrĩria gĩthĩi gĩkĩ harĩ gũteanĩria thirĩ wakĩo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ kĩerũgamia. We shall ask His Excellency the President to have it written off. Absolutely. So that we start operating the factory without any debt. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.